mwega mwiroreri witũ wa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mweri kenda mweri-inĩ wa April 2025 gatho cia mwanya nĩ andũ akũnyitana hamwe na ithuĩ Wednesday no njega hwainĩ twĩna Dr. Kenneth Ajenga kuma St Peter Enan kũrũgũ mwena wa Rwaka gatagatĩ-inĩ ka Rwaka na Ndenderu nĩ gũkora thibitarĩ yake level 4 hospital nĩgetha ũmũthĩ tũthome ũhoro wĩgiĩ urinary infections kĩrĩtigwo urinary tract infections. Karibu sana. Asante sana. Ũhoro wa Rwaka nĩ mwega mũno wa mboi ngeithi nyingĩ na ngerwo nĩ andũ ngũgeithia mũno nĩ makenete mũno no rigitucerera nĩ ndiuka githĩ ndikwĩraga Rwaka rĩ rĩrĩa ndambĩrĩria kũnyita gathendi rĩ bethe Ngai nĩ anjĩkĩte wega nĩ wega kũririkanaga ndandĩkirwo wĩra na mĩaka 22 na nĩguo tũkũririkanaga haha na lead ya my producer ũmũthĩ na rĩrĩa rĩu ndakĩambĩrĩria gũcokanĩria tũthendi ndakĩrĩhwo rĩ ngĩhota gũcokanĩria ndiakĩndĩkwo wĩra na mĩaka 22 so at 23 nĩ ndasavĩte na ngũka Rwaka ngwĩra ndaikara harĩa nona harĩa Catholic gĩtĩri-inĩ nĩ ndona Joyland au supermarket one hau ũguo na tondũ no magathirie marehe kanyamũ rĩu no nĩguo hetagwo rĩu hau nĩho ndaikaraga hau ũguo nduka-inĩ ya Olive ngĩthiĩ hau ũguo rĩ broti ya ithe wa Kamau nĩ ithe wa Kamau very funny man eho nĩ mwega na ngoro theru biũ so rĩu koguo Rwaka ti kũndũ kũgeni no rĩgĩcoka na ngĩthi nĩ ndiũka ona hau Elishavan na Plaza nĩ ũmĩũĩ Elishavan Plaza ka Rwaka I also have friends there koguo Ngai akĩmeke wega na ũrona inyuĩ thank you nĩ ũndũ wa gũtũtungatĩra na njĩra ĩgwete so 22488 namba itũ ya SMS oro ndũmwe na ũrĩa ndagĩtarĩ Instagram Twitter oro ndũmwe na Facebook ona ningĩ ũgĩcoka gũthiĩ kwa Inoro na social media ũtũkore kuo nĩ ũgũtũkora page-inĩ citũ ciothe nginya thĩinĩ wa TikTok na ndagĩtarĩ Kĩnuthia ngwambĩrĩria kĩũria very direct ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ wakorwo wanjĩra twĩ haha ũguo tũtarĩ rĩera-inĩ atĩ gũtirĩ ũndũ gwatita kũhingĩrĩria mathugumo kwa mũthuri nema ona kwa mũtumia atĩa kũhinge ona ciana nini actually tũmbĩtwo mathugumo moka moke maikare thũngĩ-inĩ by the way mathugumo makontrolagwo kuma hakiri-inĩ na gũtirĩ ũndũ mũnene ũkoragwo wĩ mũritũ ta gũcontrol mathugumo na kĩonaga mwana kĩndũ kĩrĩa kĩa mũico akontrolaga nĩ mathugumo na twakũra kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere twambaga gũte nĩ mathugumo control so yũmbĩtwo atĩ mathugumo mathondekwo marĩho nĩ mĩberethi ĩrĩa twĩtaga ureta moka maikara hau thũngĩ-inĩ rĩ thũngĩ ĩyo nĩ ĩgũkwĩra nĩ ndĩranjia kũihũra kĩndũ 300 cc no ikinya 350 na hau ũguo rĩ nĩ ũkwanja kũigua nĩ gwĩthugumĩra na wagĩrĩirwo waigua ũthiĩ ũthugume the reason wanja kũhingĩrĩria mathugumo rĩ bacteria cingĩhĩtia ciũke na mathugumo matiendete bacteria rĩ nĩ cianjagia kũgĩa na karĩ kapod ũracikiriĩtĩra so nĩ ũkwanja kũgĩa na infection ya mathugumo number 2 pressure no rĩ yanjagia gũcoka higo-inĩ na ũkwanjia kũgĩa na thĩna wa higo ikanjia gũthũka na nĩkĩo tugaga especially wagĩrĩirwo nĩ kwanjia okorwo nĩ marathi ũreke mathugumo manje na kĩo wonaga athuri rĩngĩ magĩũka matirahota gũthuguma ũceke higo ciao nĩ ibĩraga angĩnina hakuhĩ thikũ 3-4 na ndarahota gũthuguma nĩ ekwanjio dialysis to higo nĩ ithũkire na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩ thũngĩ ya thũngĩ itũ rĩ nĩ ĩrĩ nyamũ twĩtaga detrusor muscles na detrusor muscles wĩra wacio nĩ gũtũma ĩgũthe mathugumo maume wamĩikara ĩyambĩte rĩ ĩhianaga ta kĩbaruni gĩtahuhũragwo na nĩ ĩrucaga that tonicity ĩgakorwo thũngĩ ĩyo rĩ ona ndĩronoria nĩ andũ arĩa ũiguaga mekĩragwo mũbira ũgatũra kũu kana magekĩraga mũbira hĩndĩ ciothe marathuguma kana rĩngĩ magekĩrwo nyamũ twĩtaga suprapubic catheter tondũ nĩ maikarire mũno matirekagĩrĩria haya rĩu niĩ ndĩna ciũria igĩrĩ nĩ nyonaga rĩmwe gynecologist magĩtwĩra especially ithuĩ atumia njĩra ya mũthamaki so nĩ matwĩraga atĩrĩrĩ the best way to exercise the vaginal exercises nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtiga atĩ hĩndĩ ĩno ũrathiĩ kahinda rĩ gũthuguma rĩ then ũgakorwo atĩ nĩ ũrahota kũhingĩrĩria na noguo muscles ciaku cikũhota gũthiĩ icio tũcitaga Kegel exercise KEGEL exercise na Kegel exercise nĩ exercise njega mũno especially harĩ arũme arĩa marutĩtwo mũthiori nĩ meragwo meke kana atumia nĩ ũndũ muscles icio tũmi kĩrĩa tũmeraga mahiane wona thĩ ũthuma muscles icio hingagĩrĩria rĩ icio nĩcio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhingĩrĩria na nĩ iteithagĩrĩria gũtighten njĩra ĩyo now ona ndwagĩrĩirwo tu rĩrĩa ũrathuguma ona wĩikarĩte thĩ ũguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcitaiten na mũndũ ndamenye so ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo maita maingĩ mũno mũthenya so
wothie tu kari kuhingiriria uigue niki kirahingiriria muscles icio koragwo gicinyita ni iteithagiriria arume na ni iteithagiriria atumia no ti kuhodi mathugumo. Secondly koguo ruginya atumia na athuri haria mari mundu no hote gwika exercise ya njira yake uciari ona hari karite good na ko kana kandi ndano na atiriri gagaciarwo I think ni thina wa higo kari naguo something na akorwo hitare njira yako ya kuruta mathugumo ri ndiraruta haria magirire kana uri agirire so gaturitwo kathita haha uguo mwena-ini so iyo no ikonanie na hau urageria gutura ka he maundu maria mangituma na especially to ni turari horo wa mathugumo ciana mwana wothe uranjia gukorwo na thina wa mathugumo na kwanja kugia infections ri ni twitigagira tumathina tumwe one ni twitigagira haria urete ria yumite higo-ini ri igakwegerete handu haria ringi haria raingirira ni haceke na so mwana ucio akondara hota guthuguma wega. Number 2 ni koragwo ungirora higo ni ire muberethi haria inyitanire tuhetaga UPJ ri muberethi ahwarurukite twitaga ureta miena yeri igoke kaingira haha thungi-ini na yaingira turaigo ni area ni ri yagirirwo ni korwo na valve haha thi ciana ici ni ciagaga na valve ici igakorwo mathugumo mau ni maracoka na mathugumo mamangeje gucoka ri ni manjagia ku dispose mwana okugia na infection ya higo so mathina mau ni matuma ringi wone among others watakuona mwana agikirwo urostomy bag kamuhuko kau mathugumo mokage maitiriire no ni ga temporal arikirio surgery ri arekwo ri ni gacoka gagathengi na ni njone tukomokera ciuria tukorwo tugicokia kuma kuri we thini wa 22488 waria kiuria gya kugukorwo gikuriria gicujini gya kera na gya gatatu ko guthii na mbere na gutuma ende mbere uguo kamwira twamukire ciuria cia muthikiriri na mwiroreri Dr. Kinothia Njenga ni hari uhoro wigi gukorwo ati he ndariri iria ungikorwo nacio umenye ati wina maundu maya matiganite ma urinary tract infections. Very good. So dariri ungikona dariri iria tugaga normally to tukirwa uhoro wa mathugumo makugia na infection urinary tract infection ni turoraga iria tugaga simple urinary tract infection na njira ya mathugumo ni ikoragwo itinanitio maita meri ni hari iria twitaga upper urinary tract na ni higo na muberethi ucio twitaga ureta na roa ni thungi guthie na kuu mbere so mutumia ri kana mundu wothe kana ukikona mundu urathuguma maingi mundu urajia kuona thakame ringi mathugumo-ini mundu urajia guturwa githuguma mundu urethugumira mundu uraigua ndaraonoria kana athuguma kaigua no araturwo ni ndeno ya thi mundu urajia kugia na fever ni twitigagira muno tutiendaga mauri matone kwa ni ringi ni ageire na infection ya higo ri andu acio ni magirwo ni guthie gucekwo thibitari tondu icio nicio among others dariri iria ikoragwo ciina cia infection ya mathugumo hari special people aria twoyaga ugirwa mundu wina dementia kana kiriganiro ta aciari aitu aria magite ri kaingi ni tuga ungikona mundu urari stable na ni anjia kuhiana tarariganirwo ni aranjia kunogerera ni aranjia gukorwo ringi ndari weri ni gukorwo mathugumo tondu ringi icio ni ikoragwo ari dariri cia kwanjia gukorwo ringi ni anjia kugia na infection na infection icio cioka no nginya ithondekwo na tuga ithondekwo tondu wa maundu meri ungikiririria simple urinary tract iri kuima thungi-ini gucoka na kou ri ni kwambata ya bataga na bacteria ni ciendete mathugumo muno to media ria tukuragia lab ri iko hiana mathugumo mau so agiko bacteria ni igira to mathugumo matiagirwo ni gukorwo mena mathugumo matiagirwo ni gukorwo na bacteria mathugumo ma mundu makorwo me matheru muno no mageja gukorwo na bacteria cianjie gukura ni cithiaga igakinya handu gakoraga one mundu uyu ringi ni ageire na infections ginyaja kugia mahiga thungi-ini andu aria tukua mationoragia no athie ringi ukore ni ageire infection ni aja kugia mahiga ma higo stool vet tondu daron ni ndarathondeka mathugumo maya ni ugwati na mundu wothe wina infection ti athie pharmacy kugira dawa agirirwo ni athie thibitari onwo ni ndigitari aheo dawa iria appropriate to rimwe ni tuthia ginya tugeka culture niguo turekana hihi ni tukuona ni bacteria riko na ni dawa iriko ikomiteithiriria guri Dr. Kinothia urinary tract kana UTIs hari atumia na athuri ri ni itiganite kana ni karaini kamwe kaingi tugaga
athuri matigeaga infections. Haya. No nĩ magiaga. Ũngĩkona mũndũrũme ũranjia kũgĩa infections cia mathugumo hena thĩna. Na kaingĩ no agĩe thĩna tondũ rĩngĩ na retention ndĩrathuguma kana rĩngĩ korwo hena kaũndũ kararehe thĩna. Na so a single iria twĩtaga rĩmwe single like a solitary urinary tract infection no athondekwo. No angĩanjia kũgĩa rĩa kerĩ mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo nĩ kũrekererio. Hena thĩna na nĩ ekwenda kũrorwo. Kaingĩ akorwo nĩngĩ na mahiga kũu thũngĩ-inĩ ndaronoria na retention kana akorwo hena ka fistula, something is wrong. No atumia rĩ nĩ magĩaga na nĩ makorwo me more predisposed kũgĩa infection ya mathugumo na magĩaga nĩ ũrĩa Ngai amombĩte. Tondũ ũngĩrora harĩ mũtumia njĩra ya ĩrĩa ĩrehaga mathugumo ĩrĩa twĩtaga urethra kuma thũngĩ gũka haha maumagĩra rĩ nĩ nguhĩ compare ya mũndũrũme nĩ ndaihu. Number 2, njĩra ya ũciari nĩ ikuhanĩrĩirie hau tondũ cihana ta iraumĩra hamwe tondũ harĩa igũrũ niho mathugumo maumagĩra. Na so angĩkorwo nĩ inyitanĩte rĩ mũtumia nĩ atendaga gwĩka atĩa. No andũ arĩa me high risk kũgĩa infections ici nĩ twana tũtakinyĩte puberty na atumia makinyĩte menopause. Andũ acio erĩ nĩ makorwo me high risk ya kwanjia kũgĩa infection compare to andũ aya rĩ kaingĩ mũtumia kaingĩ ũrona kahinda gake ka mweri nĩ ekũgĩa infection hana harĩa. No urinary tract infection kaingĩ atendaga gũthiĩ harĩ andũ tondũ hormones mwana ũtakinyĩte puberty hiana mũtumia wĩ menopause hormones ciao ciĩ thĩ na so nĩ matendaga gũkorwo na infection na tũtiendaga tondũ no irehe mathĩna maingĩ mũno including kĩndũ twĩtaga urosepsis. Urosepsis nĩ kuga atĩa? Urosepsis nĩ kuga mũndũ ũyũ agĩire infection mũtiamũthondekire mwaga kũmũthondeka rĩ infection ĩyo ĩkĩambata ĩgĩkinya higo-inĩ within ndagĩka ĩmwe rĩ thakame itũ rĩ tũkoragwo 90 to 130 ml ĩhetũkĩire higo-inĩ. Angĩkorwo nĩ ĩrahetũkĩra rĩ then bacteria ikaingĩra thakame-inĩ mũndũ ũyũ akanjia gũkorwo nĩ agĩa na nginya infection ya thakame. Mũndũ akagĩa na fever akanjia gũtahĩka akanjia gũturwo nĩ na gũkũ thutha no nĩ ekwanjia kuona rĩu nginya nĩ atuĩka weak na no athiĩ to shock. Nĩ ũragaga ũngĩthiĩ na infection ĩ higo-inĩ ĩrĩa twĩtaga pyelonephritis rĩ wage kũmĩceka rĩ mũndũ ũcio no akue within thikũ ithatũ. Na kaingĩ andũ aya manjia kũgĩa mangĩthakarĩra rĩ tũmatwaraga ICU. Mũndũ wĩna urosepsis gũthiĩ ICU kana HDU acokete wodi. Kĩũria kana ũndũ ndanaigua biũ kama kia medically kana gũka nĩ ũrigiti kana harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kũigua atĩ mũtumia angĩhĩtia akorwo atĩ nĩ detectwo kana hihi tarĩngĩ nĩ amenyekana ena UTI tene kana hihi tarĩngĩ acereirwo na ndĩnarigitwo atĩ no icũngĩrĩrie infertility kana kwaga mwana. Thĩna ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũratugia mũno rĩu tondũ tene tuoĩ infertility ikosagwo nĩ gonorrhea, chlamydia na mĩrimũ ĩyo. Thikũ ici rĩu nĩ tũrakora even bacteria iria irehaga mathugumo rĩ nĩ iranjia gũkorwo nĩcio irarehe thĩna wa infection ya njĩra ya ũciari. Na so mũndũ kana rĩngĩ ũgakoragwo na ya kĩoro nĩ ĩrauma kĩoro-inĩ acigera ĩgoka kũrehe mathĩna marĩa kũrĩa ĩtagĩrĩirwo tene. Na so kaingĩ infertility ikosagwo nĩ bacteria iria irauma kĩoro-inĩ na the most common bacteria ĩrĩa ĩkosaga infection kũrĩ atumia na athuri rĩ nĩ E. coli. Bacteria nĩ normal ĩ kĩoro-inĩ. E. coli ikosaga about 80% ya infections icio no nĩ normal harĩ kĩoro-inĩ no yoka mathugumo-inĩ rĩ ĩkanjia kũrehe kĩ na no yũke yanjie kũingĩra njĩra ya ũciari yanjie gũcause nyamũ twĩtaga pelvic inflammatory disease kana PID na yathiĩ kũhinga mĩberethi ĩyo. So bacteria no ĩkorwo rĩngĩ TUTI no ĩkorwo nĩwe ĩroka kũrehe mathĩna mau mothe tondũ njĩra icio nĩ inyitanĩte. Wow, rĩmwe nĩ wega tondũ mũndũ mũthomu nĩ mũtaũkĩre na ũĩ kaũndũ ndũhana kĩ he mũndũ njĩraga atĩrĩrĩ wisdom is sweet. Ũgĩ atĩ wĩ cama tondũ nĩ hotaga gũkorwo ũgĩtaũka maũndũ matiganĩte na rutwo no ataũka no korwo hita rĩngĩ he atumia angĩ ũthiĩ gũkĩrwo ndũngĩgĩa ciana ta makathĩna ona tũgumĩte kũndũ kũngĩ no korwo nĩ UTI citarigite kĩgamaine na UTI nĩkĩo niĩ ngũkũrĩria oro rĩu thĩinĩ wa 22488 tũgĩcokereria hamwe na Dr. Kennedy Njenga kuma St. Peter Enan kũrĩ mwena wa Rwaka gatagatĩ ka Roka na Ndenderu nawe cokererie ndũgathi haraya.
Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Niwe hariirie gutua kiria wendete karia yaku. Aberdare Technical College turathondeka ruciaro rwa onjoria na ataramu. Wiyandikithia o riu intake ya April May 2025 hari kothi cia hospitality management, ICT, media, fashion na ingĩ nyingĩ. Kenera marĩhi ma bithi mabacĩrĩre, hostels na igeranio hĩtũkie. Maya mothe me thĩinĩ wa taũni ya Karatina. Tũhũrĩre thimũ 0726 507 444. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Lete semberiria. Ai. Diare undiraria njanjoro ndani. Tunanyuma murithi. Yeni. Muthe hewira muthe. Ona niwe huhagira nginya na kuguru. Ino mbubagira niyo mwene. Ino ne koropa. Na wenjuo. Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki, thangari na ria. Rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Cascade Institute of Hospitality ayane joru hari ofudithania wa kothi cia hospitality na tourism ni mahetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩre na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation ne yake mafurori na niyo matongoretie hari wadikani wa cruise companies. Intake ne radhi enabe tohorere thimo 0703 777 kanoto sherere Cascade Plaza Thika Town togo tuwe jorua. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Popo Julia Horeire Timo, na ubamukenu muno, na ugate, wene ona ngirigana rimwe ria ithano. Riu ngumwira atia, ati ithue twagĩrĩirwo kũrĩha ngiri 400. Rĩu thutha wa ũrĩa nyaciaragwo arĩkia gwĩka, we rĩu ũranjĩra horere. Nĩwe wanĩrĩra gũteithia nake. Wona niĩ ndanĩrĩra nĩ gũkũnjehereria marakara. Thiĩ ũkarutĩre marakara rumu-inĩ yaku. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Ni twacokereria na tugicokereria ithuĩ ni twanyua tũmaĩ ndiũ kana we mwĩroreri witũ nĩ wanyua tũmaĩ and the tutanoya ciũria ndagĩtarĩ. Yes. Maĩ na UTIs nĩ mega. Maĩ nĩ mega mũno. So maĩ kĩrĩa andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, mwĩrĩ witũ ũtheragio nĩ higo, na higo rĩ
ihiana mbombo ungimiuma mai ndihotaga gutheria thakame muno nikio wonaga mundu athie wina utararia mundu dehydrated kindu kia kwamba kuhene mai so kunywa mai ni mega niguo mahote mwiri usensaga volume ne yongerereka okera higo irute wira in the process ikahota gutheria nginya giko kiria kiuma njira-ini ya mathugumo kiria tureta urinary tract infection mai ni mega no ndagakinywe maingi nyingi nginya matuike a problem niguo and also hitarege Dr. Kinuthia uhoro wige UTIs na kurehe miscarriage very good among indo iria ikosaga atumia kute da na especially deno kuma mieri ya mbere tatu ri ni infections cia mathugumo na nikio wonaga twanjia clinic no nginya mutumia ucio acekwo mathugumo na mangicekwo tuceka kana clean infection kana clean na thakame hihi ni ndo ndagake gukorwo na thina wa miscarriage na the other thing tucekaga ni kana hihi mundu uyu ri akiri na infection infection yagirwo ni guthondekwo tondu infection ingiaga guikara tathondeketwo mutumia uyu no ni ekugia it leads to miscarriage ni kiuria kiega muno so ndina kiuria haha guriri he mundu ratwira SMS ni oya nere magiraga kawaru adekurio tondu kiuria no kiuria na aratwira gatwira atiriri hai wambo I have ni nyambura kuma mwena wa magumu kina gofu my nephew re akikojoa nasikia uchungu na analia sana na ako 1 year and 3 months shida inaweza kuwa ni gani kana kau nigekwenda gathie konwo na ndaigua ni kahini nebio nigekwenda guthie kuonwo ni ndigitari kana kau nigekwenda gacekwo to kana ukakorwo na infection number 2 kahiri ingi ni magia kindu gitagwo meatus stenosis ni kalima karia mathugumo maumagira ri gagakundera na kanjia gukundera ri mathugumo makahiana the backflow pressure iracoka na guku thutha mathugumo mau ni kunyihinyiririo ri gakanjia kuhia kindu kia kingi ukoraga ni ukoraga kana kau ni karagia nyamu twitaga phimosis na phimosis ni haria totikaru ri foreskin kana ngothi iyo ri ni undu wa gucinwo ni mathugumo ri igakundera na yakundera hiana kari mwaki arahuha na kiundu kiu ni gicinaga no ni gekwenda gathi gacekwo na twana tu tutiendaga twanjie kurira hau no tukore ingi ni kindu kitwita testicular torsion kada ukore ingi na thina ti mathugumo-ini thina ni mbegu-ini yake gathi karorwo as soon as possible to testicular torsion ingimiswo kana kau no gatembego ni gathi gacekwo as soon as possible aniruka Dr. Kinuthia jenga twariririo horo wige testicular torsion tondu ni njiguite andu ingi muno magikaya ndoro na ithwe by the uterus kaundu tuteraga thuri mone tunyitagwo ta kimonga uterus yo kaigwa ru fiu ni ta ona ruo rwa guciara rukoro ruhana ru na dikio ishirehagwo ni kisuru niruka twariririo horo wige tumiki tondu ni njigua thuri makiugaga akundika ona hare ari angihota kwihitha kigo wa gicini muruka kadara could pain in the lower abdomen kana bladder area both men and women be symptoms kana be a symptom yes nema arauga diathi especially gwaje uturo kira twita pelvic pain ni no iko dalili ya infection na nikio especially hau hari mutumia kaingi atumia maje kugia mathina hau tutisekaga mathugumo tu ni tusekaga nginya kana ni ohete nda tondu angeja kugia thina hau na ni araturo no nginya tukienchwe ndakire na nyamu ira twitaga nda ya mukiha ectopic pregnancy no na mundurume iyo no hau no nginya cekwo mathugumo takaigo ko na infection kana riga ona ndingi ni tuthia tukamera ni mahoro even ultrasound bisha ya sound waves iria korora kana riri mundu ucio ni ari na thina ringi hau pelvic igiko ni kindu kingi ringi ti mathugumo aya kegurie ndagitari unekaga ni kundeithia kuria kiuria giki hai wambo ni kweli atimate during intimacy can cause UTI kegutaririe kuria thuri dio no takoragwo mathomithitie mutumia ni ahotaga kwihugia and I understand kuria tumia hitariki matakihota gukorwo makihuga na njira igwete kana gukia na that lubrication and kaundu by the twakorire Dr. Jane na ni turi murehera tafariro ro haha nigetha hitariki ahote gututariria uria tumia magiteithika no ruwa thuri angigakora riri marageria hitariki guteithiriria mutumia kuihuga na njira ya kumuhaka mata can it transfer infection no it transfer na maundu meri number 1 ona ndagirirwo ni gwika oguo at this day and age ni kuri indo ihuthagirwo ingerubricate mutumia ucio number 1 number 2 kaingi ungikona mutumia urajia kugia na thina ucio ri hena thina wa meciria
na so nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩngĩ matirai hena ka disconnection irathiĩ na mbere but kĩrĩa gĩtũmaga mũtumia ũtara lubricate wega anjie kũgĩa infection cia mathugumo ti cia kuonana kĩmwĩrĩ idea rĩrĩ nĩ friction na friction iyo kĩrĩa ĩkaga tondũ ũngĩrora haha rũgongo niho mathugumo mokĩire rĩ hau niho ekwanjia kũigua nĩ bacteria ũranjia gwĩka atĩa gũcirehe the other thing wanjia kũrehe mathugumo mata njĩra-inĩ ĩyo rĩ ũrarehe bacteria kũrĩ bacteria ciũmbĩtwo cikare njĩra ya kĩoro na hau niho cikaraga kũrĩ bacteria cikaraga kanua na hau niho cikaraga na itigatwarwo handũ hangĩ na njĩra ya ũciari so wanjia kuoya bacteria icio citware hau nĩ ũkũ-predispose ũyũ nĩ nginya agĩe na infection icio kaingĩ ciatokorwo cia infection njũru mũno rĩmwe nĩ tũrĩthomithia athuri maũndũ maya nĩgetha matige gũtigwo na thutha twakiona nĩgetha athuri mũkamenya kwĩ maũndũ mangĩ mokĩte so and I can also imagine the roughness harĩ mũtumia nĩkĩo atumia agwo momugaga it's like rape tĩtĩntakũ very true but it's like more of a rape haya rĩu rĩ twĩna mũndũ ũratũria atĩrĩrĩ hai saseni mimi niko na swali sister yangu ako na miaka 18 na anakuanga na shida ya kujikojolea usiku tena mkojo wake ainanga break tulikuwa tumeenda na yeye soko kutoka kwa gari akasema atafute mahali ya kojoe imagine kabla hajafika ikazidi anaweza saidikaje nĩagĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ nagĩrĩirwo nĩ kuonwo arorwo ndaigua tena tũmathĩna merĩ matiganĩte number 1 mũndũ ũyũ okarĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere twambaga gũceka kana kĩrĩ na infection agĩkorwo na infection nĩagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo na must gwĩthugumĩra kũu gũthuguma maingĩ kũremwo nĩ kũhold mathugumo rĩ nĩ gũthiraga number 2 agĩkorwo nĩ arathuguma ũtukũ ĩyo enuresis ĩyo nĩ different tondũ tũmbĩtwo atĩ mũndũ agĩkinya gũthiĩ standard 1 agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ategwĩthugumĩra ũtukũ na angĩkorwo nĩ arethugumĩra ũtukũ most harĩ ndawa tũmũheaga na ndawa ĩyo nĩ ĩrũgamagia mũndũ gũtiga gwĩthugumĩra na gũkĩ-advise ũrĩa gwĩka ndakanyue maĩ agĩthiĩ toro athugumie atanaingĩra ũrĩrĩ na maũndũ ta macio kĩndũ kĩrĩa gĩgĩtwĩtigagĩra mũndũ ũrakinya mĩaka ĩyo ũrethugumĩra nĩ tũragia kana ena thĩna wa spine tondũ angĩgĩa na thĩna wa mũnyiginyigi mũndũ ũcio no akorwo rĩngĩ akĩgĩa na thĩna wa mathugumo na rĩngĩ ona thĩna wa kĩoro but ideally angĩkorwo mũno nĩ ũtukũ na angĩkorwo rĩngĩ mũthenya na gathĩna kau ũyũ nĩ mũndũ ũngĩteithĩka okay haya Wambo nĩ thugumaga tũmathugumo tũnini mũno makĩria na kũraraka kũu ũguo na thĩinĩ is that a UTI nĩagĩrĩirwo nĩ gũcekwo no ikorwo ĩtũma ũndũ tũingĩ ũndũ ndanatwĩra anja mĩaka one no akorwo rĩngĩ na urinary tract infection mũndũ ũcio aigua ategũthuguma na henda tũmathugumo tũnini mũno na athiĩ akaigua kũrarakĩrwo kana rĩngĩ kũhĩahĩa ĩrĩa twĩtaga dysuria no akorwo rĩngĩ ona ena thĩna rĩngĩ wa retain mathugumo no akorwo rĩngĩ ona thĩna wake rĩ ena thĩna wa opening tarĩu nĩ ũkoraga andũ magĩaga urethral diverticulum njĩra ĩno mathugumo maumaga rĩ akaya gũkorwo ena karima hau na urologist nĩ mekaga cystoscopy gũthiĩ kũrora kana hihi hena ũndũ wĩ thĩna ta ũcio so nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo arorwo kana hena thĩna na rĩngĩ thĩna ona no ũkorwo rĩngĩ ũroka njĩra-inĩ ya mũtumia ĩno ya njĩra ya ũciari njĩra ya mũthamaki tondũ rĩngĩ ena thĩna wa gũkorwo nyamũ twĩtaga atrophic vaginitis nĩ akinyire menopause hormones nĩ ithirire njĩra ĩyo nĩ anjirie gũkundera na nĩkĩo aranjia gũkorwo na thĩna ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo nĩ ndagĩtarĩ na agĩrĩirwo nĩ kũrorwo mathugumo ũyũ nĩ mũndũ ingĩka high vaginal swab ũyũ nĩ mũndũ no kwenda pap smear angĩkorwo nĩ akinyĩtie mĩaka na no ekwo pelvic ultrasound haya hi Wambo 3 months ago my husband alikuwa na UTI but mimi nikipimwa nilionekana sina infections lakini hiyo time nilikuwa na kujoa na sikia uchungu and suddenly the pains went away now my question is inaweza kuwa feature and is it risky for me UTI kana infection kana germs iria ci mathugumo urinary tract infection ire iti transmitagwo na kuonana kĩmwĩrĩ so angao mũthuri nĩ arĩ na ti ya kuonana kĩmwĩrĩ ĩrĩa twĩtaga sexually transmitted infection STI rĩ arĩ na UTI mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ kũmaka UTI ndĩ maũndũ maingĩ kaingĩ twĩraga mũtumia kana ona mũndũ agathiĩ agatũhe mathugumo na ti ũthiĩ ũtũhete mathugumo actually he njĩra ĩrĩa mũtumia agĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa mathugumo ona mũndũrũme ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũheana mathugumo na nĩ tũkũmwe explainĩra mangĩthiĩ wĩrwo mathugumo matirĩ na infections rĩ no problem tiga gũtinda ũkĩmaka ti urinary tract infection rora kũndũ kũngĩ na mũthuri athondekwo kaingĩ UTI tuga yathondekwo ũcio nĩ wathira
aha kiuria kia bedwetting kana guthugumurire mwiroreri gugitukania gikimwe tondu cioka nyingi andu aria mara complain horo igi mwana wake na miaka 20 ugie na miaka 13 17 uguo ni ciuria citiganite uguo ndona ciakinya ta 10 cio higi horo igi guthugumurire. Is it possible dagitari no mateithike ciana ici citige guthugumurire tondu to ciana nginya andu agima na tuguciokia kiuria kiwona twacoka gicujini gia gatatu twambe tukorwo hitari dagitari no tucokerie no tucokerie henda gikimwe tuya mohoro. Very good. No, mundu mugima obetwo ati agikinyia miaka 3 ina ni agirwo ni gukorwa agitiga gwithugumira muthenya. Agikinyia guthie miaka 5 ndagirwo ni agirwo ni gukorwa agitiga gwithuguma utuku. Ni makaga muno tondu githie mabũrũri developed they know ni addressagwo tene muno. Tuwitaga enuresis they know wa guthuguma utuku. Ni kuri iria twitaga primary enuresis mundu kuma ciaro ndari athini na mieri 6 atathugumite oriri na ni kuri iria twikaga secondary enuresis atigire all of a sudden ni arajia primary enuresis na kiria twikaga horo wa mathugumo ri he ndawa tumaheaga na ndawa ici kaingi tumaheaga hwaini magikoma na tumahe ndawa ici kiria twikaga ni ati ithiage kira higo tiga guthondeka mathugumo for a period like 8 hours na ndawa ino wona rucini ri mundu cio agakorwo eki na manyuaga 3 weeks makarugama 1 week makaya tari honeymoon like a break turore kana hihi ne mekwanjia gutiga guthuguma na kaingi tuga meke ogwo me mucie akondega aikare akinyuaga guthuguma mundu ukinyire the risk iri anene muno ya mundu urathuguma utuko ni mo affectaga self esteem. Ciana ici kaingi ithugumaga utuko itihotaga gu socialize na ciana iria ingi na itihotaga kupa ni tionaga ta cihiana ciana iria ingi so even ku perform thukuru ri ni ikona thina munene muno wa uhoro ucio so ni kuri ndawa imateithagiriria ni tumacekaga kana kiri na infection kana kiri na thina gwa thungia kiri na thina wa munyiginyigi but ideally ni thina mwana urajia gukinyia miaka 8 na mwana urajia kumenya guthuguma uriri ni mahitia mwana ucio negero ni guteithiririo negero ni guteithiririo gikorwo ni kuri ndawa ngari zitu kirikiriri handa gitari hitari ngino tuhe namba nigetha hitari ngicio ni iria cingihota guteithika uhoro wa bedwetting ni nyonaga ukigia ciari muno ukona na to mwana uragieka nginya uhoro wigi muciari ukona no tore turaragiriria haha muthenya wa iro uhoro wigi njohi ugakora to mundu ucio uranywiragia kana mundu urahuthira ndawa but ni nginya mundu ure me hakuhi nake so gicunje gia gatatu tugukorwo riu tugathi haraya. This Easter, fill your table with joy and your heart with savings. Citizen Duka's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270 down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. The WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Eno amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens wi Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wari hakashi ni 580 mugunda uyu hakuwe muno na bara na o plot na title D yayo warikia tugakuna title yaku
Araniria na ithuĩ kũgerera 07985544. Na tondu mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru-rĩ, nĩ tũthiĩ mũndũ arĩ ngarĩhe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Amazing Grace kama skiza tune yako, bonyeza *811*276#. Unetoshokereria na gashika Dr. Jenga ni kega. Ni kega muno na thank you. Department yetu ya guest relations marathimoi. Na marathimo muno. Kadesi Mwangi Fresha na Madam Karwanyama. Ni kega muno. Na hau kauma ri. And of course, no amenya mutumia mushone ho ena shai, so even our Mrs. Mashari arathimo ni Kristo. Amen. Ni kega muno. So mwiroreri yake na tugithithina kaniuro akimenye gatila uma. Detention. Nigacikaria to kunda. So tucokererie mwiroreri turaririo horo wige UTIs kuma rire twambiririe guthoma ni tuthomete maundu maingi muno makiri reke nguririkanie ati number 1 UTIs no coke hari athuri na atumia no ningi hari atumia ni cio ningi niho hakaingi hamuno kana graphic ambiririe kunene hamuno gukira hari athuri na also mutumia ati ungiaga kurigitwo UTIs tene no cio ciungiririe horo wige infertility kana kwaga mwana eno so horo wige miscarriage na maundu ta macio twirwo horo wige kunywa mai tugakimenyera nigetha tukahota gukorwo ati turi andu karite wega no ningi turathi na mbere na gucokia ciuria itiganite thiine wa 22488. Dr. Jenga hatu na kiuria haya I had a urethroplasty surgery after I had a fall and the urethra had a trauma. Unfortunately it did not work, but I had another surgery, urethrotomy, which worked, but there is a stricture that does not allow free flow of urine. Will this stricture completely heal? Kiuria kega muno na ni thina tuonaga muno especially ni tuonaga muno hari andu magire na infections ici twitaga cia konana kimwiri gonorrhea chlamydia makaga guthondekwo on time ni thie kahinga kamuberethi ku to kamuberethi karia mathuguma maria maumaga thongi-ini guka ha tuthugumagira ri ni gakoge kanini muno kugwa na especially wonaga hari ciana ringi cia guire na muithikiri ciana cia guthirwo ringi magithaka ni magia na stricture na kiria hekaga ni ati kamukiha kau ni gakunderaga na kamukia kau gagikundera ri ni uthia ugakora ndagitari urologist ni athire akahingura agathondeka na kaingi no ekire ga stent karia geguikara hau kana gakathita thiko ciganona niguo kanjie kuhiru wega ni hako na thina na ugwati risk wa kugia nyamu ikugia na urethral stricture na urethral stricture ni kuga muberethi ucio gakundera ukanyitana ni mundu agithuguma ri ajagia kona munyiri no anyiha akaja kuigua ndaronoria akaja kuhia tondu pressure ni ta handu haraitwo na hageitwo pressure ni rajia gucoka na thutha na agacoka mundu no aremwo ni kuthuguma ni hari njira urologist mage advice ringi ni uthia okerwo or every so often ukaheonya mutwitaga urethral dilators nitaga cuma urithia ukeikira ugagekira hau niguo gatige hau hatikae gukundera kana ringi gakathita gakatwikira andu maramo no guthuguma ndagitari athia ku dilate ire tone ka urethral dilation ire akwa ugekirage hau every so often niguo kamuberethi kau gatikanyitane kangirehe thina gakundere ni ukoraga ringi nginya ndagitari ni amura gwikira nyamu twitaga suprapubic catheter ka tube karoka haha thio ya mukonyo kadrainage kuma hau to mundu ni aremire ni gacukire gagicoka so
stricture yanjia gucoka stricture ĩno ĩngĩaga gũthondekwo ndĩthiraga nĩ ta adhesions nĩ ta kũnyitana hanyitana no athire rĩngĩ na kaingĩ kamũkia kau tondũ nĩ ka procedure very microscope nĩ kanini rĩ ndagĩtarĩ kaingĩ matiendaga gũcoka hau gwĩka ĩrauga urethroplasty gũthondeka kaingĩ maugaga nĩ tũkũ-dilate karema na tũmenye nĩ atĩa na by the way gwĩta ũhoro wa catheters also nĩwona ũrĩa tuma na ciũria nyingĩ cia ũhoro wĩgiĩ bedwetting no ũguo twĩna ciũria nyingĩ cia catheter andũ aingĩ makiuga magĩte infections after catheter either kũrutwo kana hita rĩngĩ gwĩkĩrwo kana still he mũndũ ũguo nekĩrĩte atĩrĩrĩ enayo na nĩambĩtie kũgĩa UTIs. Could that be the cause? It could be the cause. Njĩra ĩyo ndĩagĩrĩirwo nĩ kũingĩra kĩndũ njĩra ya mathugumo ya mũndũrũme na ya mũtumia ndĩagĩrĩirwo no for some reason nĩ twĩkĩraga angĩkorwo mũndũ nĩ ekĩrwo procedure mũndũ rĩngĩ agĩkwo CS akĩgĩa mwana ona rĩngĩ akĩgĩa no nĩ twĩkĩraga nĩguo drain mathugumo marĩa meho rĩngĩ nĩ tũthiaga rĩngĩ ũgakora nĩ ekĩrwo tondũ na retention ya mathugumo hangĩkinya hau mũndũ ũyũ rĩ ekĩragwo mũbira ũyũ ũkĩrutwo rĩ nĩma nĩ increasaga risk ya kwanjia gũkorwo rĩngĩ akĩgĩa na infection nayo no gũthondekwo ĩthondekagwo na yagĩrĩirwo yathondekwo ona rĩmwe twaruta mũbira mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ aretigĩrwo nĩ kũgĩa infection nĩ tũheanaga ndawa iria tũheanaga rĩ nĩ cia antibiotics takae kũgĩa infection mũndũ wĩna gakathĩta karaikara hau kahinda karaihu nĩ agĩaga na chronic bacteriuria na chronic bacteriuria nĩ kuga bacteria cikaraga mathugumo-inĩ mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo infection kathite unless ena dariri go suggest ena fever ena thakame mathugumo-inĩ na maũndũ ta macio agĩrĩirwo nĩ gũtiganĩrio bacteria cithia ikamenyera gũikara kũu ũngĩhĩtia woe mathugumo mau ma kathita wanjie kwanjia kũmahe antibiotics kana gũkaucha mũndũ ũyũ nĩ ũgakora ena nyamũ twĩta pan resistant nĩ ekwanjia gũkorwo rĩngĩ bacteria iria ũngĩgeria kũmũhe itingĩmũteithia no kathita yarutwo no aheo antibiotics iria ikũmũteithĩrĩria nĩ tũconfusaga rĩngĩ ũkona rĩngĩ mũndũ arauga ena infection to kathita nĩ ĩrauma gĩko kĩho gĩkorwo karĩ mamira ĩyo nĩ nomo tondũ kathita ĩno ĩra-irritate ithũngĩ thĩiniĩ thũngĩ ĩyo nĩ ĩre-replenish mucosal lining iria ciĩ hau so ĩyo nĩ nomo na rĩngĩ nĩ wonaga harĩa kathita ĩyo yumĩire rĩ na especially arũme ũgakora nĩ ĩranjia kũhiana ĩkĩrĩa na kũgĩa na irritation na kwanjia kũgĩa na tarĩ mamira marauma hau icio kaingĩ nĩ nomo na ndagĩtarĩ nĩ arĩ indo angĩkũhe iria igũteithĩrĩria but infection kathita nĩ irehaga andũ arĩa mena chronic kathita nĩ makoragwo na bacteria na acio matiagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo ũguo mathondekagwo kwa me ndariri aya kĩũria kĩngĩ ndĩrona haha rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ urinary incontinence mũthikĩrĩria gwĩtĩkĩra totera imagine we have 571 questions koguo ici tũngiuga tũthome kĩmwe kĩmwe Dr. Kĩnũthia no tũkire rwaka tũrare tũgĩcicokia actually now nĩ ciarũga 580 so koguo tũroya ciũria ũguo waigua tarũ kĩa bedwetting no aigua atĩ nĩ mũrimũ permanent mwanaku no ahote gũtiga bedwetting na kwĩna ndawa yes koguo andũ arĩa matũrĩte atĩ makũnyũrũrĩte kana akagĩa na self esteem thĩ at least no ahote gwĩka atĩa kwaga gũkorwo ũkĩmakio nĩ tondũ wa ũguo haya rĩu ningĩ rĩ ũhoro wĩgiĩ kwaga kũhota kũnyitia mathugumo is that connected with UTI no ĩconnecte angĩkorwo nĩ infection nĩ ĩtũmaga andũ methugumĩre however nĩ kũrĩ gwĩthugumĩra mĩthemba ĩngĩ na mũndũ wothe nomo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ araihũria thũngĩ nĩ egũthiĩ gũthuguma twanjia ũhoro wa gwĩthugumĩra rĩ nĩ kũrĩ andũ methugumagĩra tondũ matirahota gũkinya kĩoro gũthuguma nĩyo ĩtagwo urge urinary incontinence mũno mĩonaga atumia-inĩ more than gũkĩra arũme nĩ kũrĩ andũ makororaga moyaga kĩndũ mathimũraga magethugumĩra ona kana gũtheka nĩyo ĩtagwo stress urinary incontinence nĩ kũrĩ andũ makoragwo matirahota gũthuguma no ngirathi ĩihũrĩte maĩ maihũra ũngĩtua kũihũria na tap rĩ nĩ kũrĩ maĩ maitĩkaga makagĩa kĩndũ twĩtaga overflow urinary incontinence na nĩ kũrĩ andũ methugumagĩra na matiramenya hiyo ĩtagwo urinary incontinence without sensory awareness. Ona kile kile hatirere wambo sasa hiyo shida ya UTI ni kushindwa kufungia mkojo hata mchana. Yes. Na so kile twekaga rĩ kaingĩ yo ya mũndũ atekomenya kaingĩ twamba gwĩciria ũhoro wa spine tando yorona makĩgwa na nduthi makĩgĩa accident na maũndũ ta macio. Kile twekaga nĩ atĩ
woka ri kindu kiria kia mbere twamba guceka ni indo igiri ndogo no guceka kana hihi ukiri na thina wa infection na ko ni uri twambe tuthondeke yo na by the way ntukumera uria mathugumo moyagwo number 2 ni kuri andu ni tucoka kana ni uri murimo wa cukari to murimo wa cukari naguo ri ni utuma andu methugumira mangigeka ate ni ndwa guthuguma maingi so agiko icio ni njega na ndai na thina ungi na ture ultrasound na maundu mangiri mundu ucio no aheo dawa hari stress ino ya guthuguma utakinyite kahinda ni kuri dawa tucitaga antispasmodics akorwo ni ino ya gwithugumira ni kuri kigo exercise ni kuri procedure ingi muingi gikwo akorwo ni ino overflow urinary incontinence ni kuri no tugike kathi ta kana tugikuhe dawa igwituma hote guthuguma na akorwo ni ino ya without sensory awareness hiyo ni enda kurorwo niki kira affect enough niki kiratuma mundu ucio thugume ate kumenyana no ahorwo bica nginya ya maraya ya munyiginyigi taka gukona nyamu twita kauda kwaina liga konia hinyete nerves ikaje guthuka okay haya ni turi na ciuria nyingi muno makiria na kira tureka turashitukania hamwe ugo tarureke guthomere kimwe na ni hari na nginya kiuria kiarire andu gukorwo na uhoro wigi UTIs after kunana kimwiri yes is it related it's related and especially yes it is they call related ni atiriri andu makiona kimwiri especially atumia uria tugaga njira ya mathugumo yumeire njira-ini o ciarire kuonana kimwiri tiguo kurehaga no the fact iyo ya kuonana kimwiri bacteria ici na tondu hindi yo njira yo haria mathugumo maraimira ni harara mari bacteria no ciume njira yo ciari cingire hau na ingira hau yathie ni ku predispose mundu ucio gukona infection ya mathugumo kia guthomere kia mutumia haha rauga tiriri wambo sasa nimekuwa nikisumbuliwa sana na UTI for the last 4 years and have engaged in marriage where still have been treating bila kuisha na pia bwanangu ametreatiwa and still anapata wound jiraine yake ya ushiari kana jiraine ya ushiari wa mudrome but mimi niko sawa still we've been looking for a child for 2 years at least I was told I had an ovarian cyst na PID na nikafanywa operation the last 1 month what might be the problem with my husband please niulizie kwa daktari kwa sababu mimi mpaka nakunywa folic acid bado nikitafuta mtoto could it be related with the UTIs yeah toko related na UTIs but mutumia uyu ri hena mathina matatu thina wa mbere ni ta thina ndaigua ena infertility ya kuremwo ni kuhanda thina wa keri ni kugia infections ya mathugumo na ironda ici iragia njira eno ya muthuri most likely icio ti UTI iyo kaingi ko yata uko ni taingi kido ta genital herpes although ntukunidi guciona tuone niki ni mekwenda kuonwo njira ya mathugumo akona iragia ma infections ire ni tuthiaga tugaceka ringi ici twega ultrasound tene twekaga IVP na indo ta icio korwa niki kirathi na mbere then akona iragia infection regularly mathondekagwo magacoka makaheo antibiotics igitwitaga nighttime prophylaxis ikaheo ta kahinda ka mieri 3 igacoke karugamio muthuri nake akarorwo angikorwo na hari infertility iyo turoraga very different na ni ndaigua tarari horo wa cyst ita PCOS polycystic ovarian syndrome so hormonal issues so ni mundu they know ciori ni thina ta maita mana na mekwenda kurorwo ri to na muthuri onake tukiroga ntukura kana mbegu ciake ni njega ndakae gukorwo nake ndara producing sperms iria kiagiro mutumia nake kiatia so ni kwenda kuonwo na ni kwenda kurorwo ina overview na kindu kinyitwo haria giikarire ko ni hormonal imbalance inyitwo oko ni thina wa ETI inyitwo agiko the only way infection ya iginyitithania na infertility ni kuhinga njira ya iria twita fallopian tube angiko ni ra cause thina wa fallopian tube icio kaingi ikoragwo ari infections ya tumire na nicio icio raigwa gitwo PID pelvic inflammatory disease okay Dr. Jenga tugienda atiriri utwirira tukuhota kurigiriria horo ige UTIs na nginya utwire kana horo wigi nona ngui ici twikiraga cito cia thiini thiko ici tondu oria tuingihitie apartments kana nginya kundu gwa guikara urakora atiriri ngui cito cia thiini itirona riua very true is it another factor very good njira ya kurigiriria mathugumo ya mbere ni ku ensure number 1 mundu ucio ni araikara hydrated ni aranyua mai number 2 ni guikara mundu arahurira mathugumo moka mundu ucio agaka atia ciana cito na atumia mafundithio ko ni kwihura akanjia na mbere akatwara thutha front to back mutumia na the reason
ndakaoke wahota gukora mwana ringi akihura kana mundu akihura kuma na thutha arehete mbere uroya bacteria icio karehe thutha na also okorwo ringi mundu ni age infections ire akirorwo ni kiki kiracirehe wathie na the thing about nguo icio cito cia tumia cia thiini muno ti cia rumeri ni matige gwikira ici ciena karurigi aya to G-strings tutigane nacio tunyamu tu ni toru mono na niguo ni fashion na iyo nio thika road ya kurehe bacteria kuma njira ya kioro nginya njira eno enge ya mathugumo na bacteria iria nyingi tugire haha UTIs 80% iria kosaga ni E. coli ona icio ngitwita Klebsiella ciothe cirauma na kuu thutha ciukite ki so to G-string matigane natuo tondu wona mekira infections ici tiguthira na even the best material ya kurigiriria infections ici ni ku ensure mundu uyu ni cotton is always na also hitari ndagitari ni wiguaga ati ni kuria atumia angi also still matendete horo igi gwikira nguo cia thiini is it hazardous ti hazardous kwaga gwikira nguo cia thiini tondu njira ya muthamaki ri iko protected wo muno na so ona tene itiekiragwo niki so ti hazardous also ni tugaga it's good hygiene gugikorwo nayo but not necessarily ati no nginya no ensure at least mundu uyu ena special koni arekira ri ekire nguo kurigiriria wega na mwite kunyita irute bacteria haha thutha irehete singiuma mbere ithie thutha itire thina no ingiuma thutha cioke mbere na ni hela thina hatari hega so tugutigira hau tatiga mugikuyugaga ndakora tutanatiga Dr. Akinothia tuhe namba ya thimo ni getha tuteithia andu acitu no horo igie UTIs na muno makiria ciana iria ndiracaira cia bedwetting yes thank you na tugacokia ngatho wambo o ringi ni kunjita na andu itu ni gutwirorera thibitari itu itagwo St. Peter and Ann Medical Center tukao haria Rwaka Kahigo stage na tukao Facebook mundu ungitwenda St. Peter and Ann Medical Center na namba itu ni 0722 150 620 620 okay 0722 150 620 eyo nio namba itu na mundu wathie kuheana mathugumo ri orie ndigitari uria maheanagwo matiheanagwo kienyeji ni turi mero ya moyago atia mathugumo matiheanagwo kienyeji tondu ngithio netuka container kau wikiritio heane ri umuhea bacteria ciothe ugakoraga andu aikiona marathondekwo kindu gitariho na nikio mathugumo-ini ugakora epithelial cells mathugumo-ini tiga guthondeka mau ni contamination yes no igwa no tuguthoma kaundu kagi kau na tugiuke kuria kiria St. Peter na tugithomere kuo so mwiroreri witu ngimumega mwire ni kirathimo rucio no muthenya God do you well bye bye tunakupenda. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Muriega gitagwo Peter Gichuki chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩtũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti.